Mwathani agoshwa. Praise the Lord. Mwathani agoshwa. Amen. Amen. Ni muthenya mweru Ngai atuhete tuke kigongora-ini giake tumugoshe na tumwabararie. Tukwaje githomo gitu kia muthenya umuthi na kuhoya. Kei tuhoye. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni toka mbere yaku umera hoya muthi tugigucokeria ngatho tugiguthathaya na tugikwambararia Mwathani tukiuga wi mwega na ni wagiriire. Thengio ni muthenya wa umuthi Mwathani ona githomo giki gia keri Mwathani ona tugithie na mbere Mwathani tuhoya hinya waku atutongoria Mwathani akorwo hamwe na ithue Mwathani ate maundu maria mothe magukorwo magwikika kigongona-ini gikiri Mwathani reke matuike magukugoshithia Mwathani nacio ngumo ciothe cigucokerere Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwanjĩrĩria gĩthomo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kuina rwĩmbo number 188 Gosha Jehova Ngai wa igũrũ. Gosha Jehova Ngai wa igũrũ na inya wa ngoro yaku yothe Yeah.
mutire niwe riga gererio ati we watemwo ni ugacoka guthundura na ati mathethuka maguo matingiaga. Praise and worship. Yes, praise and worship. Kanitha mwekuo ni mukenete no kanyomba-ini ya Ngai tukimukenere Ngai na tumuhurire makofi. Karibuni hurire makofi. Ngai mwega. Gai
aliye na nguvu na uwezo, ijalishe stima ama ijalishe chochote kingine, bali tunamtukuza Mungu anayesikia, anayetabasamu na kuona watoto wake wakimilia asubuhi ya leo. So tuimbie Mungu na tunashangilia tukifurahi. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Wewe
na njĩra cia gwĩka ingĩ cia gũthugunda na ingĩ cia gwĩciria, no twĩna ngatho na kũnyiha nĩ tondũ thakame ya Mũrungu Jesũ nĩĩtheragia mehia. Rĩu twarĩre na thakame ĩyo nĩgetha tũtherie rũciinĩ rũrũ. Theria ngoro ciitũ Mwathani, tũtherie ũtume tũtuĩke athingu maitho-inĩ maku na mbere yaku, nĩgetha igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra kĩũngano-inĩ gĩkĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgũgũtĩa nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte magegania maku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ũkamenyeka atĩ wee wĩ Ngai ũtaharanagio na ngai ingĩ, na nĩkĩo nĩ tũkuuga atĩ wee wĩ wa ma nĩ tondũ nĩ ũcokagia ciĩranĩro ciaku na ũkahingia. Twĩna gĩkeno Mwathani tondũ ũrĩa ũrũgamĩtie bũrũri wa Kenya na ũkaũhaanda. Ihinda rĩhĩtũkĩte tũrakoretwo twĩ maũndũ-inĩ ma campaigns na ithurano. Thĩ nyingĩ nĩ iratwĩroreire Mwathani na angĩ mageterera maũndũ matangĩrĩka. No twĩna ngatho ta kanitha nĩ tondũ nĩ ũrarũgamire gũkorwo wĩ Ngai na ũndũ wa kũhekeria thayũ, ũndũ wa gũtũhe ũrũmwe na ũndũ wa gũtũhe ũũgĩ Mwathani. Amũkĩra ngatho icio thĩinĩ waku Ngai. Na rĩu twetereire gũthiĩ na mbere kwa maũndũ ma bũrũri ũyũ wa Kenya, kũrĩ we nĩwe twerekereiria. Maũndũ-inĩ mothe thiĩ na mbere na kũrũgama, na makĩria gũthikĩrĩria andũ aku rĩrĩa makũthaitha na magwĩta, ũkamacokeria tondũ nĩ watwĩra atĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kuona atĩ no ũria na thakame ya Mũrungu Jesũ, na ũkĩhaanda kanitha ũyũ ũrĩ ihiga inene rĩtangĩenyenyeka, ũgatũtua mũyaguo nĩgetha tũrũgamĩrĩre wĩra waku kanitha-inĩ. Tũrahoya nĩ ũndũ wa kanitha rũciinĩ rũrũ atĩ Ngai ũthiĩ na mbere na kũũkinyanĩria. Thiĩ na mbere kũhũthĩra kanitha kũhunjia kiugo gĩaku na kũratha ũtheri waku kũrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gwĩka wega makanitha-inĩ nĩgetha ũmenyeke atĩ wee wĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa atongoria a kanitha Mwathani, athĩnjĩri arĩa wamũrĩte maitĩrĩria maguta, athuri a kanitha arĩa marĩithagia ciũngano cia gwaku, ona akristiano arĩa ũkũrĩte na ũkamateithia gũthura mehia magakumbũra. Aya othe nĩ rũhonge rwa kanitha nĩ twamahoera rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gwĩkĩra ngoro ciao na kĩĩrĩro kĩa ũhinya. Thiĩ na mbere Mwathani na kũmahaanda na kũmarũgamia magwĩtigĩre na makũmenye. Nawe Mwathani thiĩ na mbere na gũtĩĩka. Twĩna ngatho nĩ kanitha ũyũ witũ wa Mercy. Wee Ngai nĩ ũkoretwo kuo, hinya waku nĩguo tũkinyĩtie haha. Gũkorwo gwaku nĩguo tũgũkenera, ona rĩu nĩ tũkwenda kwĩrekereria kũrĩ wee Ngai, nĩgetha ũtuĩke Ngai witũ tũtongoragie. Waragĩrie maroho maku gĩikaro gĩkĩ, ũhonagie ngoro na mĩĩrĩ ya andũ arĩa arũaru gĩikaro gĩkĩ. Kĩũngano gĩkĩ rĩrĩa kĩũngano Ngai nĩkĩwonekana gĩgĩka manene na ũndũ ũcio wa rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ Ngai kũũneana moko-inĩ maku, ũkĩmahe ũgĩathuria kanitha matongoretio nĩ chairman na kĩama gĩake, gũũka ikundi-inĩ Ngai gũikũrũka nginya kũrĩ members, gũthiĩ department-inĩ ciothe na ikundi Ngai. Wee nĩwe twetwo ũtongoragie kanitha ũyũ. Harĩ we nĩho tũkwĩhocia tondũ nĩ harĩ hinya, nĩ harĩ ũtaaro na ũtongorio nĩ wee. Kanitha ũyũ wĩna cioneki na mĩbango mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩrabangwo, na tondũ wee nĩ ũgũkinyanĩria maũndũ maya mothe twerekereria kũrĩ wee. Makĩria ũgĩtũrathima na mĩena yothe na ũgĩtũhe indo cia kũruta wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrothiĩ na mbere na kũgocwo. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ tũrahiĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nacio ngoro ciitũ igakorwo nĩ cikwĩrĩgĩrĩire gũkũigua, cio citigakorwo nĩ cikwĩrĩgĩrĩire gũkuona. Rĩu ũka nĩgetha warie na maroho maitũ. Nĩ tũgwĩtĩkia nĩ ũkwaria na ithuĩ Ngai kũgerera kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũtũmĩte ndungata yaku ĩkĩaria na ithuĩ mĩhũthĩre, na ithuĩ ũhingũre matũ maitũ nĩgetha Mwathani tũkũigue. Maũndũ mothe twerekereria moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ ũhingagia na nĩ wĩkaga. Mabataro marĩa tũngĩkorwo namo Ngai nĩwe twanengera, tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigetange nĩ ũndũ na ũrĩkũ, no maũndũ-inĩ mothe tũkũhoyage na ngatho. Rĩu tondũ mũrekire tũbatarĩtio nĩkĩo, Mwathani gĩtuĩke wa gwĩka. Tũkaririkana arĩa magĩkorwo marĩ arũaru amwe aitũ me mĩciĩ, tũkamahoera ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ magĩkorwo matigĩtwo nĩ andũ, tũmahoera kuumĩrĩria na hinya waku. Angĩ magĩkorwo me hatĩka-inĩ itiganĩte, Mwathani maririkane na ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa
gwaku nĩ kũgĩa hamwe na ithuĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota tũrĩka. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya tũcokie ngatho. Ithe witũ wee ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku ũroke. Thank you, praise and worship. Naida kidogo tukiendelea na tukoje na praise and worship. Tuelekea praise and worship hiyo tuweharerie. Tusoke tuingie kwa kipindi kile kwaya. Praise and worship. Amen. Bwana asifiwe. Sisi ndio praise and worship. Tunashukuru Mungu. Amen. My beautifier, take it away the shame, take it away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, take it away the shame, take it away the pain. You made me just like you. My beautifier.
when we present a song. If you're 35 years and below, 35 years and below, who said here? 35 years and below, who can to never go? tito muno na nĩ ũndũ wa ihoya rĩaku no ũmarũgamie na matuĩke a gũtũũrania.
Ngai mwene ũhoti wothe, we Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, Jehova Ngai we ũtũrĩithĩtie na ũgatũkinyanĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ Mwathani. Ũgacoka Jehova Ngai hamwe na ciana ici citũ, ũgatũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Twĩ mbere-inĩ yaku twĩna ngatho nyingĩ Mũthamaki, tũramenya ũtũrĩithĩtie gatagatĩ-inĩ kena moritũ na mathĩna maingĩ, no ũgakorwo Jehova Ngai ũtũrũgamĩtie amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake mũthiringo ĩrĩa atheru aku moragĩra na magatuĩka a kũhonokio. Ithuĩ Jehova Ngai ta aciari tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra na ciana ici citũ o tiga hau rĩĩtwa-inĩ rĩaku nyũmba-inĩ ĩyo njake mũthiringo. Hau noho tũngĩũrĩra nao Mwathani, nĩ tondũ noho mangĩonera ũhonokanio. Thĩ ihũrĩte maũru Mwathani, thĩ yathamĩtie kanua Jehova Ngai, na nĩgetha ĩtũmerie Mũthamaki tũrĩ muoyo. Na ũndũ ũmwe tũramenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twarĩra harĩ rĩĩtwa rĩaku, hinya wothe ũngĩ wa mũcukani gũtirĩ ona ũmwe ũkahota gũtwĩtiria. Na nĩkĩo Ngai twakomiti ciana ici citũ moko-inĩ maku matheru, moko-inĩ maku matheru Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kũmarera magakinyanĩra hau marĩ amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia Baba, na ona nĩ ũndũ waya Ngai ũhete mweke wa gũkorwo me nyũmba-inĩ yaku. Aya ũguũrĩirie Jehova Ngai ũhoro waku ngoro-inĩ ciao, nĩ twakwambararia Mwathani na twagoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru. Rĩu twamanengerana harĩ we Baba, we ũthuthuragia ngoro cia andũ aku Mwathani, ũthuthurie ngoro ciao na mabataro mao marĩa o mũndũ Ngai aragũthaitha nĩ tondũ wamo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ me cukuru tũrahoya ũmarĩithagie no magitagĩre me kũu Mwathani, makorenjeci-inĩ, mayunibacĩtĩ-inĩ. Jehova we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, marĩithie Mwathani, magitĩre, meheranĩrie na maũru mothe. Ngai nĩ witũ na companies njũru iria cingĩtũma meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Twamathaithanĩrĩra harĩ we Ngai, ũmakonekti kũrĩ arata o arĩa marĩ mekagĩrĩria kũrĩ njĩra cia ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ marĩkĩtie cukuru marakũbatara nĩ ũndũ wa mawĩra na kũigua Mwathani Ngai nĩwe mwĩhoko wao. Tũrahoya Ngai witũ ũmahe mawĩra marĩa mega thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova. Oh, you can even create new jobs Jehova nĩ ũndũ wao Mwathani. How we pray Jehova God atĩ nĩ ũgũkorwo makĩrĩtĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha matũũre makwendete na makwĩhokete atĩ we wĩ Ngai ũrathimanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
tuinamisheni tukisimama wazazi. Amen.
kanya gaka kumutita ũgeni thĩinĩ wa ũcio witũ wa memory mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũthiĩ na mbere gũgĩthagathara harĩria ngoro citũ kũigua ũrĩa Ngai atũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo hihi thomaga hamwe na ithuĩ na nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa PCA memory na no tũkũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tukuamukire. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimame, na ili asante, tuko na wageni hapo, tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri kwa kututembelea. Asante, God bless you for even purposing to fellowship with us. Nitukwenda kumetokenete ni tondu wa nyue gutucerera na Ngai wa moyo amurathime wikorwo ukite gukugwetha kuri uri thomaga tukwenda gukwashua ati PCA memory is the place to be. Wikorwo ukite ucoke kuri thomaga tukwenda kumutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani mwacoka kuria muthomaga no tukumuria thutha githomo muke festire tunywanira gikombe gia cai tukimenyanaga makiria. Ndoso twina mugeni na ni akorwo auma hau ja niwe ukorwo agitũreithia umuthi etagwo Mr. Mwangi na he's a theological student at Puea na nitui ila uri yakinya no aregea no horo wa gwitamburukia nikwenda ugarurukire ucio mugeni nake umu welcome thini wa ibada itu ya Gikuyu umwire karibu katika ibada yetu ya Kikuyu. Thank you, God bless you. Muthenya wa umuthi twatongorire gikundi gia yuthi na no mauma nao githomo gia Gikuyu gia Githungu na no turikiri nao thini wa githomo gia Gikuyu na ni matutwarite wega. Reka tuhurire ayuthi aitu ruhiru wega ni tondu wa gututwarithia na njira njega since morning na riu no maratutwarithia na mbere. Nitukwenda kumumenyithia ati muthenya wa kiumia giki kiroka gakorwo ri mweri 28 mweri wa kanana mwaka wa 2022 tugakorwo na githomo kimwe na gikambiriria thaa 2:30 tondu tugakorwo na uhoro wa giathi na tugakorwo na uhoro wa kibatithanio. Andu aria mararikirie kirathi kana aria marutĩrĩrwo wĩra ni evangelist witu na mararĩkĩrĩria na nĩ mokire hĩndĩ ya pastoral tugakorwo tukimarutĩra wĩra muthenya wa kiumia mweri 28. Koguo nĩ wega meharĩrĩrie nĩ tondũ nĩ magakorwo makĩrutĩrwo wĩra nĩ mũtunganji coming Sunday on 28th. Koguo nĩ wega ndũmĩrĩri ĩno gĩkorwo nĩ gũgũkinyĩra na hihi gũkorwo kwĩ mũndũ mũrarĩ nake kĩrathi na ndarĩ gũkũ nĩ wega ũmũkinyĩrie riboti ĩyo ti muthenya wa mweri 28 nĩ magakorwo makĩrutĩrwo wĩra na getha makorwo magĩkinya ikinya rĩngĩ mbere na tukauga twakorwo na ũhoro wa gĩathĩ na twakorwo na gĩthomo kĩmwe na acio makarutĩrwo wĩra nĩ tũkũmoria magoka Sunday morning rũcinĩ thaa 1 cia rũcinĩ nigetha tucemanie hamwe nao together with the elders nigetha tuhote gũthiĩ na mbere na mũbango wa gĩthomo. Nitumana mahoya ma deacons rũcinĩ na nĩtũkwenda gũcokeria deacons othe ngatho tondu wa wiheani wanyu na mathaa ona gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa fellowship itũ ĩrĩa tũkoragwo nao mweri na nĩtũkwenda kũmwĩra nĩ wega na the turn up was good na nĩtũrathimirwo na nĩ wega na Ngai amũrathime tondu wa gwĩtwo ona mũgetĩkĩra gũka. Kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere wa fundraising kana wa development committee na ũrathiĩ na mbere kũrĩa boardroom. Koguo ũngĩkorwo hihi nĩ ũkoragwo ũrĩ wa committee ya development board nĩ wega ũmenye kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na harĩa mbere thĩinĩ wa boardroom na no tũgũhoe ũmajoini nigetha tũkorwo tũrĩ kĩongo kĩmwe nigetha maũndũ marĩa makwarĩrĩrio tũtigakorwo tũrĩ thutha. Ono hau tũkĩonga ũhoro wa fundraising no kũmũririkania ti ũhoro wa fundraising itũ ĩrĩ o kuo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie rĩu no ndukũ tũratara nigetha tũkinye mũthenya wa harambĩ na harambĩ ĩgakorwo kuo mweri 11 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ na nĩ tũĩ atĩ district nĩ mwĩharĩrĩirie ota mũndũ na kana o mũndũ kĩũmbe nĩ eharĩrĩirie nigetha tũkeithuothe twakĩre nyũmba twakĩre Ngai nyũmba nĩ tondũ nĩ ithuĩ onete tũkũruta wĩra ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ wega tũmenye tũmũririkania atĩ nĩ kanya tũhetwo kahinda ga gwakĩra Ngai nyũmba. Kwĩ andũ manenda gwakĩra Ngai nyũmba no magakorwo hihi Ngai akarega na tukuga thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ Daudi nĩ akinyire handũ akenda gwakĩra Ngai nyũmba no nake Ngai akĩmwĩra ndũkũnjakĩra nyũmba tondũ nĩũitangĩte thakame na moko maku. No Daudi akĩmenya athiri tondũ nĩarenda gwakĩra Ngai nyũmba athirire through his son Solomon na agĩprovide the material
koguo in one way or another Daudi nĩ akire nyũmba nĩ akire Ngai nyũmba na tũrehe kanya kangĩ tũke tũrehe indo citũ iria Ngai atũhete tũke twakire Ngai nyũmba na rĩrĩa nyũmba ya Ngai ĩkarũgama rĩrĩa andũ magaingĩra kũu makahona andũ makamũkĩra hinya woe ũrĩkoragwo ũrĩ wa mbere kũririkanwo andũ acio makĩrathimwo koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kuoya kanya kau na mweke ũyũ tũke kana twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa mweri 11 tũrehere Ngai indo ciake nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o aramati ithuĩ na indo citũ ithuothe tũrĩ a Ngai koguo no gũtuĩka aramati na nĩ twĩtuĩke aramati ega koguo no kũmũringĩrĩria twĩnyambe na kũhoera mũthenya ũcio wa mweri 11 na nĩgetha tũkona hinya wa Ngai na nĩgetha agatũhe ũhotani target itũ ĩrĩa twĩ nayo ya 10 million ĩgakinya nĩgetha mwena ũrĩa wa gĩtambaya kĩgongona kĩrũgame na kĩarũgama glory and honor kana ngumo na ũgoci igacokerera Ngai. Program ya fellowship ihana tao Bethlehem mũgũthoma ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Michael Muchami na nĩ thaa 10:30 na nĩ harĩa opposite Doiro Senior Schools. Gĩtũthwa South mũgũthoma kwa Elder Waweru, Tumaini mũgathoma kwa Mama Brenda, Gĩtũthwa North mũgathoma kwa Muiga Home. Gĩthũngũri East tũgũthoma kwa Susan Nyaguthie na nĩ kũrĩa Embassy Plot nĩkuo Susan aikaraga koguo tũgũcemania kũu thaa 10:30. Kiambu Road mũgathoma kwa Nancy Karano na nĩ hakuhĩ na kwa Mr. and Mrs. Keroli. Gĩthũngũri West ndikana magũcemania mũtigũcemania Gĩkũyũ nĩ mũgũcemanĩtie during the first service. Ũngĩrora kwaya aitũ harĩa maikarĩte nĩ ũkuona nĩ magemete na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa kũmahumba riri na kwaya mũthenya wa kiumia tũtigakorwo tũrĩ hamwe nao nĩ tondũ nĩ ma-invitĩtwo mathiĩ magathome kũrĩa gũgĩtwo PCA Kahawa Sukari na nĩ tũkwenda kũmatũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani magĩthiĩ kũu PCA Kahawa Sukari mathiĩ na ngeithi citũ na mũthiĩ mũtuĩke ambassador aitũ na nĩ twĩ togũthiĩ nĩ twĩra nĩ mũgeka kĩndũ gĩtagwo benchmarking koguo tũkũ expect mwathiĩ Kahawa Sukari nĩ twĩ no harĩ kaũndũ kana kaũndũ kamwe kana twĩrĩ mũgathiĩ mũthome na nĩgetha mũtũrehere macio nĩmo matangatho marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa moya mũrathime na mũhe kiumia kĩega kĩna umithio na ngĩrĩkĩrĩria ndona twĩna my friend here Mr. Irungu. Mr. Irungu nĩ mwandĩki wa mabuku ma gũtarana ma ũhoro wa character na maũndũ mangĩ maingĩ na nĩ ngũmũhe ndagĩka cigana ndagĩka 3 cikĩrĩte mũno cithiĩ ndagĩka 5 nĩgetha agerie gũtarĩria makĩria ma mabuku marĩa arĩ namo na njoke twĩre ũrĩa tũkũmona. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thengiũ mũno. Mwathani agocwo. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ management ya kanitha kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ haha. Njĩtagwo Stephen Irungu wa kuma Kahawa West na niĩ ndĩ mwarimũ, ndĩ mũtarani na he maũndũ twĩkaga na Ministry of Education megiĩ mathomo na ndauga njũke ũmũthĩ tũkĩarangie. Mũrĩega? Ta geithi ũcio mwĩnake ũkĩmũrie agĩkoretwo atĩa? Ũkĩmũnene ndakĩmũgeithia na ũkĩmũmenya okorwo ndũmũĩ. Okay, kwa mĩaka igana ũna ĩhĩtũkĩte nĩ ndaiguire ndĩna mũrigo mũnene mũno wa ciana iria ciĩ thutha wakwa na ngĩona nĩ wega nyambĩrĩrie gwĩka kaũndũ kangĩteithĩrĩria on top ya maũndũ marĩa njĩkaga na gũthomithia. Ngĩambia gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩtugo ya ciana, maũndũ megiĩ mathomo ma ciana, maũndũ megiĩ ũrĩa tũngĩka tũrĩ aciari nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana citũ. Na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mathukuru maingĩ kwarangia na ciana, nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na makanitha kwarangia na ciana na yuthi, na thutha ũcio nĩ ndonire nĩ wega nyambie kwandĩka mabuku nĩgetha mahote gũteithĩrĩria. Nĩ nyandĩkĩte mabuku maingĩ na mabuku macio mothe makoragwo monereirie maũndũ marĩa ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩikara. He maũndũ matano ngoretwo ngĩoya na nĩmo ngoretwo ngĩrora. Wa mbere nĩ ũndũ wa performance ya ciana citũ. Ciana citũ itireka wega mũno thĩinĩ wa mathomo, especially sciences na mathabu. Tũtarĩrwo na ũngĩũka gũkũ Kiambu nĩ thiĩte ũguo ngona ciana nyingĩ mũno nĩ iragwa mũno mathabu, na nĩ tũĩ wega mathabu nĩmo pira ya careers nyingĩ.
ucio ni undu wa mbere ko ni twagirwo guteithĩrĩria ciana citũ mũno kũgĩa na positive attitude kana kwenda mathomo kwenda mathabu nigetha at least matigakorwo mena thĩna mũingĩ tondũ nĩ tũĩ wega tũrĩ aciari mwana akinya mĩaka 18 tũtiganaga nake no he kaũndũ tũngĩka tũrĩ aciari nigetha tũteithĩrĩrie mwana ũcio kũgĩa na ũndũ ũcio wa kwenda mathomo ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ arenda thukuru ũndũ ũcio wa gũkorwo na aratega maramũteithĩrĩria ũhoro wa mathomo hena maũndũ mangĩ ngoretwo ngĩrora ũhoro wa character na discipline wewe mũciari no wone mwana waku te mwega hĩndĩ ĩrĩa mwĩ nake no hĩndĩ ĩrĩa twacemania nao na gũkũ universities ũguo na college na ciana ici teenagers nĩ tũrona kwĩ maũndũ maingĩ mũno mareka matarĩ mega koguo tũkarora maũndũ ma character na discipline ya ciana tũkageria kuona nĩ wega ithuĩ tũrĩ aciari tũhote gũkorwo tũkĩoya jukumu ĩyo nigetha tũhote kũmateithĩrĩria tondũ nĩ tũĩ wega character na discipline ya ciana ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega ona ithuĩ enyewe tũtihotaga gũkinyanĩria kĩndũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya he maũndũ mangĩ bado nĩ tũramenya wega thikũ ici gĩthomo ti thĩna tarĩu ona Kenya gĩthomo nĩ gĩa tũhũ andũ nĩ mathomaga gwakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno marathoma na makauma thukuru gwakorwo kwĩna competition nyingĩ mũno koguo tũgakorwo na ciana nyingĩ mũno irĩkĩtie thukuru na itiandĩkĩtwo koguo he kĩndũ tũrageria gũtarĩria andũ bado gĩthomo ti kĩiganu hena maũndũ mangĩ magĩrĩirwo mwana akoragwo namo ta maũndũ ma creativity ũhumbũri na nĩkĩo kinya tũracenjirie curriculum tũrenda CBC tondũ tũrenda mũndũ akiuma thukuru agĩkorwo gĩthomo kĩrĩa athomete rĩ kana no ahote ku apply maũndũ-inĩ marĩa mekuo kana mũndũ no ahote kwĩyandĩka nĩgetha ahote gũ-create mawĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ tondũ maũndũ nĩ macenjetie ti ũrĩa marĩ tene ithuĩ tũkĩrĩkia thukuru aumaga thukuru wonete wĩra thikũ ici kwĩna andũ aingĩ mũno maracaria wĩra koguo nĩ wega ona mwana waku agĩthoma ũkageria kũmũteithĩrĩria amenye competencies icio cia CBC ũrĩa ũngĩmĩkĩra thĩinĩ wake ona okorwo ndarahũthĩra CBC nigetha tũhote kũmateithĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ ngoretwo ngĩrora na ngandĩka mabuku kadhaa na ibuku rĩa mbere rĩrĩa ndandĩkire rĩtagwo Studying Revision and Tackling Exam Skills niĩ ndĩ mwarimũ wa mathabu ngacoka ngeka counseling na ngĩanjiria kambuni ya Optimum Performance hena ibuku rĩrĩa rĩtagwo Studying Revision and Tackling Exam Skills hĩndĩ ndathire thukuru nyingĩ ngĩona ciana itirahota gwĩthomera wega ngĩka research yakwa na ngĩmĩkĩra ibuku-inĩ rĩrĩ ya gũteithĩrĩria ciana imenye ũrĩa igũthoma cimenye differences cia studying na revision nĩkĩ mamenye ũrĩa megwĩka igeranio ciao mamenye ũrĩa mekũmanage time yao maũndũ macio mothe me ibuku-inĩ rĩrĩ na hena rĩngĩ narĩo my pet subject ikoragwo character and discipline nĩ njũĩ wega mũno na mũndũ angĩkorwo mũgĩ atĩa no character yake na discipline yake ĩkorwo ĩtarĩ njega gũtirĩ handũ angĩkinya tondũ discipline kaingĩ tugaga nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire season ĩrĩa yagĩrĩire koguo ibuku rĩrĩ rĩteithagĩrĩria especially teenagers makorwo makĩmenya ũrĩa mangĩhota gũkorwo mareka maũndũ marĩa mega makorwo madiru na maũndũ ma peer pressure makorwo makĩgeria gũcaria arata arĩa mekũmateithĩrĩria maũndũ macio mothe hena thĩna wa addiction thikũ ici ũkona mwana aratinda thimũ-inĩ mwana aratinda internet-inĩ laptop-inĩ ciana icio no nginya tũciteithĩrĩrie gwĩkaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire at any particular moment na ibuku rĩrĩ rĩteithagĩrĩria ũndũ ũcio then hena ibuku rĩngĩ rĩ haha rĩtagwo life planning workbook rĩrĩ nĩrĩo ndĩrandĩkire thutha ndĩragĩrĩire gwĩciria atĩrĩ tondũ ndĩna maũndũ maingĩ rĩ ndĩ mũciari ndĩ mũtarani ndĩ mwarimũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩreka ingĩhota atĩa kũmabalance niĩ ndĩ mwenyewe na ngĩka research yakwa nĩ ndĩronire andũ makoragwo me tofauti na no nginya wĩmenye na niĩ ndĩ mũciari no nginya amenye ciana ciakwa nĩgetha hote gũciteithĩrĩria wega kũngĩandĩka ibuku rĩrĩ rĩa life planning ndageragia kũrora niĩ ũrĩa ingĩhota kũplan maũndũ makwa na ũrĩa ingĩhota gũteithĩrĩria mwana wakwa akorwo akĩbanga maũndũ make tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara maica mega mwana wothe tũngĩthiĩ thukuru kũmarĩrio mũũria arenda gũgatuĩka atĩa nĩ akoragwo akiuga ndĩrenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ nĩ ndĩrenda gũgatuĩka mwarimũ nĩ ndĩrenda gũtuĩka lecturer nĩ ndĩrenda gũtuĩka engineer no aingĩ matihotaga gũkinyanĩria ũndũ ũcio tondũ hena plan ĩrĩa twagĩrĩirwo kũmateithĩrĩria makinyanĩre hau then hena ũndũ ũngĩ wa aciari hena ibuku rĩhaha rĩtagwo Rural Parenting rĩ ndandĩkĩrĩra ndeciragia ũhoro ũrĩa ingĩhota gũteithĩrĩria ciana ciakwa ciĩ thukuru menye twana twakwa wega ndĩtũteithĩrĩrie maũndũ ta macio na maũndũ ma CBC
nĩ tũraigua ũhoro mũno wa CBC karikaramu ĩno twanjĩrĩirie njerũ, no aciari kaingĩ mũno tũtithomithĩtio ũhoro ũcio. No ithuĩ arimũ nĩ tũthomithĩtio wega, ciana nĩ ithomithĩtio wega. Koguo education sector tukona nĩ wega kinya aciari makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ nĩgetha mamenye competencies tũraria ũhoro wacio rĩ, ũhoro tũraria ũhoro wa kũnyitanĩra rĩ, ũhoro tũraria ũhoro wa creativity ya ciana rĩ, ũhoro tũraria maũndũ ma innovation ya ciana rĩ, tũngĩhota gũteithĩrĩria atĩa. Koguo maũndũ macio nĩmo ndĩreka na nĩ njũĩ no tũteithanie either individually through my books nĩgetha at least ũteithie mwana waku, kana rĩngĩ hangĩkorwo hena handũ ũrona tũngĩtũrĩinia andũ nĩgetha mamenye, nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania. Nĩmwaigua ũhoro ũcio? Nĩmwakenio nĩ ũhoro ũcio? Ndĩna mabuku maigana ũna, in case no wende copy nyendagia 500 tu per copy, no ũmũthĩ ngĩrĩ na discount, ũmũthĩ nĩ ndĩreheria ciringi mũkũ gũkorwo rĩ 499 na ngũkorwo ndĩ harĩa. Mwathani amũrathime mũno, nĩ tũrĩaranĩria mũthenya ũngĩ, na contact yakwa mũndũ ũngĩmĩenda nĩ 0725 706 254. Mwana waku ndakore ũkĩmenyaga nĩ ndakwarĩirie. Mwathani amũrathime. Thengi mũno. Tumpige makofi mazuri. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũruta iheo citũ. Go welcome Elder Samuel atũtwarithie. Mwathani agocwo. Rekai tuthi na mbere na tungata. Tũgũtungata na iheo iria Mwathani atũrathimĩte nacio. Tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke, aya angĩ tũharĩrĩrie bahasha na nĩgetha tũrathimwo hamwe. Mũndũ gĩkoe na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa wĩharĩirie oke mbere, aya angĩ tũrũgame na tũgĩka ũguo na ihenya nĩguo wega nĩgetha tũthare mathaa. Tũrũgame. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega tũtongoragio nĩ arĩa meharĩrĩirie na gĩcunjĩ, no ngorwo hatirĩ no tũcokie ngatho hamwe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai witũ, we wĩyũrĩtwo nĩ tha, o rĩngĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tha ciaku na ũtugi waku mũnene. Ti itherũ Ngai witũ no twendete na nĩkĩo ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku, watwarahũra mĩciĩ, watũrehe na nĩgetha tũigue ũgĩtwarĩria, ũgĩtũtara, ona tũkĩmenya maũndũ marĩa ũkwenda Mwathani tũmenye. Twagũcokeria ngatho twamenya atĩ kiumia gĩthiru koretwo hamwe na ithuĩ na no tũgitĩire kuma mĩtino ĩtiganĩte, ona no tũrathimĩte mawĩra-inĩ marĩa tũkoragwo tũkĩruta ona biacara-inĩ. Na rĩu Mwathani ona mahinda maya nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe wendo ũcio wa kũrehe kĩrĩa kĩmwe imwe irio tũrathimĩte nacio. Nĩ tũgũcokeria ngatho twamenya atĩ kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ tũgatambũrũkagia guoko, tũkamũraga imwe nyingĩ cia iria ũtũrathimĩte nacio kuma mawĩra-inĩ ona ũrĩa Mwathani ũtungata ũrĩa ũtũhete. Na rĩu Mwathani tũkwenda kũrehe ndungata ciaku Mwathani, arĩa othe mokĩte na kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho, njĩra ya thanksgiving na mũhothi wa kawaida, twerekereria harĩ we tũgĩcirehe na ngoro theru, ũcirathime Mwathani. Na makĩria mahinda maya maritũ nĩ tũĩ Mwathani ndũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ũgĩtũrathima ona ũririkane aingĩ arĩa Mwathani matanahota gũka, mena mathĩna matiganĩte, makinyĩria wega waku Ngai. Na rĩu Mwathani twerekereria harĩ we, tũgĩũka haha mbere kũrehe kĩrĩa Mwathani ũtũrathimĩte nakĩo, ũciyũkie, ũcitherie na nĩgetha ithi kũruta wĩra waku ũrĩa Mwathani wĩ mbere itũ. Nĩ twerekereria harĩ we, tũkĩhoya na twĩtĩkĩtie atĩ tweka ũguo Mwathani nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũgũtũgitĩra na iria ingĩ nyingĩ i mĩciĩ itũ nĩ ũgũcirathima, ihota gũtungata mĩciĩ itũ ona mawĩra maitũ marĩa Mwathani tũkoragwo namo. Twakĩrekereria harĩ we twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na no wega ũtugi-inĩ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen.
nĩ ngũria deacons moke getha tũteithanie haha. Na Galili na Gĩtothua North ũkai haha mbere. Deacons no mũke haha nĩgetha tũnyite ciondo ici na Macedonia. Galili, Gĩtothua North, Macedonia. Kana ngorwo deacons matirĩ ho. Members please from respective district. Galili, Macedonia na Gĩtothua North. Thank you. Ngai mũrathime tũgĩka ũguo. Twĩna Gĩtothua South, Gĩthũngũri East. Gĩthũngũri East. Ona angĩ no mũke members. Tũteithanie. Gĩthũngũri East, Kanani, Jerusalem, Spring Valley. Na tutirĩ tũrona mũmemba wa Kanani. Gũtirĩ? Sorry. Thank you. God bless you. Judah, Spring Valley. Judah, Spring Valley. Bethlehem. Okay. Corona near Spring Valley tatutarĩ nake. Bethlehem na Flyover. Ngai amũrathime mũgĩũka nĩgetha members no mũke ũguo tũrathiĩ na mbere twĩtanaga. Gĩthũngũri West na Tumaini. Gĩtothua South. Gĩthũngũri West, Tumaini, Kiambu Road. Kiambu Road na Gĩtothua South. Gĩtothua South. Kiambu Road. Nama weno wewiki wagereire weno wewiki goina merera weno wewiki monene waita Jehova Ngai. Ngai amũrathime mwĩtambũrũkia moko mũrongerera rũingĩ nyingĩ wagereire weno wewiki goina merera weno wewiki monene waita Jehova meraria na tusimame na ndakuocha weno wewiki wagereire weno wewiki goina merera weno wewiki monene waita Jehova na ndakuocha. Ngai amũrathime nĩ gwathĩka na monge ingĩ nyingĩ. Asante. Tuhurĩrai Elder Samuel Rohe. Na ida rĩngĩ tũgũkira tũigue tũgĩthomerwo mathomo na ithomo rĩa mbere rĩ kuma Ezekieli 13:7 kuma kamũhari ka mbere. Ezekieli 37 kuma kamũhari ka mbere nginya 14 na tũgũthomerwo nĩ James. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ithomo ritũ rĩa mbere ũguo tũigua tũkũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli nĩ 37 kana 37. Twambie kamũhari ka mbere tũkinye 14. Arĩa magĩteithagio nĩ namba cia harĩa thĩ nĩ 1008 1008. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo James Ngaruiya. Icio nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kũĩkorwo nĩ tuonete no twambie gũthoma. Na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Ngĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova. Akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ. Nakĩo gĩgĩkorwo kĩũrĩte mahĩndĩ. Nake akĩngeria hakuhĩ namo. Ngĩmathiũrũrũka
na atiriri ngiona ati mari maingi muno kuu gituamba-ini kiu na magikorwo me mumu muno ma. Hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu, mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo? Nie ngicokia atiri, Mwathani Jehova, we niwe uwi. Ningi akinjira atiri, rathira mahindi maya uhoro umere atiri, inyue mahindi maya momo, ta iguai ndumiriri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwira mahindi maya uu atiriri, ningutuma mucokererwo ni mihumu ya muoyo thiini wanyu, niguo mucoke gutura muoyo. Verse 6. Ningi njoke ndimwikire mikiha, ona ndimwikire nyama, ningi njoke ndimuhumbe rwa iguru, na ningimwikira mihumu ya muoyo, niguo mucoke gutura muoyo. Na ni mukamenya ati nie ni nie Jehova. 7. Ngicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathiriwo. Na riria ndarathaga mohoro macio, hakigia mururumo, na atiriri thi igithingitha, namo mahindi makirikia gucokanirira, o ihindi rikierekera hari ihindi riria ringi ria gwataine na ria tene. Na nie ngicuthiriria ri ngikiona mikiha igite mahindi-ini macio, magicoka makiguo ni nyama, na guo mwiri ucio ugicoka ukihumbwo ni rua rwa iguru. No matiaigitwo ni mihumu ya muoyo thiini wamo. 9. Hindi iyo agicoka akinjira atiri, muru wa mundu, rathira ruhuho uhoro, urathe wire ruhuho ruu atiri, Mwathani Jehova augite uu, ukani inyue mihumu ya muoyo, mumite na miena yothe iria huho iria inya cia matu-ini ihurutanagira, muhumukire andu aya moragitwo nigetha mariuke. Verse 10. Na nie ngiratha uhoro o ta uria anjathite, nayo mihumu ya muoyo igicoka ikimatonya, nao magikiriuka makirugamia na maguru mao, na magikorwo mari mbutu nene muno ya ita. Nake akinjira atiri, muru wa mundu, mahindi maya ri nimo andu othe a nyumba ya Isiraeli. Amuri nikuga moigaga atiri, mahindi maitu ni momu, ona nikio kirigiriro gitu nikiriukite. Turi athengie o guthengio fiu ta tuikitio na kiano. 12. Tondu ucio marathire uhoro umere atiri, Mwathani Jehova augite uu atiriri, inyue andu akwa, niguthikuria ngathikuria mbirira cianyu, ndimurutithie mume kuu mbirira-ini icio cianyu, ndimurehe bururi wa Isiraeli. Na ni mukamenya ati nie ni nie Jehova hindi iria ngakorwo ndimuthikuritie mbirira-ini icio cianyu, na ngamurutithia mume kuu mbirira-ini cianyu inyue andu aya akwa,
verse 14. Na rĩrĩ nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu nĩguo mũtũũre muoyo na ndĩmũige bũrũri-inĩ wanyu kĩũmbe na nĩ mũkamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na ngaũhingia, ũguo nĩguo Jehova augĩte. Ngai arathime ciugo ciake. Ithomo rito rĩake rĩrĩ kuma Mariko 8 kuma kamũhari ga 22 nginya 26 na tũgũthomerwo nĩ Newton. Mark chapter 8 verse 22 to 26. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Mariko 8 kwambĩrĩria 22 kinya 26. Namba cia gũtara nĩ 1,152. 1,152. Mariko 8 kwambĩrĩria 22 kinya 26. Kwa nĩ muonete no tũthome. Magĩkinya Bethisaida na andũ makĩmũrehere mũndũ mũtumumu makĩmũthaitha amũhutie. Nake akĩnyita ũcio mũtumumu guoko akĩmũmagaria thome. Na arĩkia kũmũtuĩra mata maitho na kũmũigĩrĩra moko akĩmũũria atĩrĩ, wĩ kĩndũ kuona? 24. Nake agĩtiira maitho akiuga, nĩ nguona andũ na ngũmona matariĩ ta mĩtĩ magĩthiĩ. 25. Akĩmũigĩrĩra moko rĩngĩ maitho. Nake akĩrora mũno akĩhonio akĩona indo ciothe wega. 26. Akĩmwĩra ainũke kwao akiuga, ona mũciĩ ũyũ ndũkaũtonye. Mwathani arathime mathomo make merĩ. Tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 72 no tũrũgame. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ gwanatata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa rwĩmbo nene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa
tuhoe. Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra Mwathani nĩ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro citũ Ngai nĩ igũkũgatha nĩ ũrĩa we wĩ mũnene Ngai. O ũguo tũhoire atĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ igũrũ na thĩ, Jehova we wiki nowe tũkũinĩra, ona we wiki nowe tũkũgatha, ona nowe wiki tũgũkumia. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ithe witũ. Na mahinda maya Ngai twahoya we wĩonanie, we tũrathime. Ithe witũ tũkĩte tũkũnyoteire, tũkĩte Ngai tũgũcũthĩrĩirie, tũkĩte tũkwĩrĩgĩrĩire. Gĩtũkĩre Mwathani na ũhoro wa gũtũrathima, gĩtũkĩre Ngai na ũhoro wa gũtũũmĩrĩria. Ũka Ngai ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, ona ũtũhe mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia, ona nĩ ũtũthugundagĩra meciria mega Ngai. Ũka Ngai wĩke ũndũ mwerũ, gĩtũrathime ithuothe Ngai tũkĩte hamwe na ciana citũ Mwathani, ona tũkĩte Ngai ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciokaga harĩ we o mũthenya wa Thabatũ, tũkĩte gũgũkaĩra. Gĩtũigue no tũrathime Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũcenjerie rũgano rwitũ, no tũhe Mwathani rũgano rwerũ. Tũinũke tũkiugaga nĩ tũcemanĩtie nawe, o ũcio tũraga muoyo tene na tene nĩ atũrathimĩte. Gĩtwĩke wega no tũrathime tondũ nĩ twakũhoya thĩinĩ wake Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Tugaga Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũcio twĩkĩte wega na ũhoro wa gũtũhonokia ona gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩake rĩhoyo ũgoci mũno. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Mwangi wa Mũrĩithi. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ahonoketie, ona akahe thayũ, ona akahe kĩĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ andeithĩtie kũmwĩhoka ona kũmũcũthĩrĩria o we wiki, tondũ nĩ akoretwo akĩĩra ngoro yakwa atĩ ũcio wanjĩtire, ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa no agoka kũũtiriha, na akandeithia gũcũthĩrĩria ũhoro wa ũthingu ona ũtheru, ona akandeithia kũmwĩhoka o we wiki. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ĩkĩrĩ njega tondũ nĩ ahonoketie Jesu, na Mwathani arogocwo. Nyumĩte thĩinĩ wa parish ya St. Margaret kũrĩa Mombasa, Pwani Presbytery congregation yĩtagwo ya Mirere congregation. Kanitha ũrĩa ũkoragwo harĩ hakuhĩ na Mirere Beach Hotel. Hau nĩho on your way to Marindi. Rĩu kũu nĩguo tũthomaga, nĩkuo nyumire, na nĩnjũkĩte na ngeithi cia andũ a Mombasa. Wapendwa wa Mombasa waliniambia nikifika niwasalimie. Mumezipokea? Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisa yetu ni ya salamu. Ni vizuri mahali umetoka unaomba salamu, na mahali umetoka pia unaomba salamu. Manake tunatoa hiyo katika ile story ya Paul. Unajua Paul mahali kote alienda nĩ athiaga na ngeithi cia kũrĩa arĩ kũhunjia. Tiguo hii. Rĩu andũ a Mombasa nĩ maranjĩrĩte ndagĩkinya kwetũkĩra elda witũ ngĩmũgeithie, na Mwathani arogocwo. Nĩ na family, even my family nĩ maheire ngeithi, manjĩra ndoka nduĩke wa kũmũgeithia. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngĩgĩũkĩte nĩgetha tũkĩigue kiugo tũrĩ hamwe nake Ngai atũrathime. Ndĩ mũrutwo wa theology kuma Presbyterian University of East Africa kũrĩa Pwea Thogoto. Rĩu nĩkuo ngĩkoragwo kwa ihinda rĩrĩ, na Mwathani arogocwo. Twathomerwo ciugo cia Ngai wega mũno nĩ yuthi acio. Ngai arohe ũtugi wa kwaria Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Kule kwetu tumezoea kuongea Kiswahili na Kiingereza, lakini neema yatosha. Hallelujah. Amen, amen. Agĩkorwo yuthi nĩ mathoma ũguo wega na Gĩkũyũ, rĩu Gĩkũyũ no gĩkĩario na nĩ kĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Twathomerwo ciugo citũ wega mũno kuma ibuku rĩa Ezekieli 37. Na no wega nyambe ndĩmũcokie thutha hanini ndĩmũririkanie ciugo cia gũtũtongoria. Tũthomeirwo kuma ibuku rĩa Ayubu 14 mũhari wa 7, iria ciroiga atĩ kwĩna mwĩhoko wa mũtĩ gũthundũka ũtemetwo tiga angĩkorwo no ũnyitĩrĩ no ũhutanĩtie na maĩ. If the tree is still connected to the water, there is hope for it to sprout. Bwana asifiwe. Hena mwĩhoko wa mũtĩ gũthundũka angĩkorwo no wĩhocetie na maĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũtĩ no wĩhocetie na maĩ,
angĩkorwo mũtĩ no wĩhocetie na harĩa muoyo umaga, ona angĩkorwo nĩ ũtemetwo no ũgũthundũka rĩngĩ. Nake mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka na nĩ gĩgũthundũka o rĩngĩ, na nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ harĩ na mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake nĩ harĩ na mwĩhoko, nĩ harĩ na mwĩhoko. Gũtiramakania ũrĩa maũndũ mahana. As long as gĩthukĩ ona twanagĩtema mĩtĩ itũ na kũrĩa tũkiumĩte gĩcagi, ona gũkũ nĩ nyonete gũkĩrĩ na mĩtĩ. Kũrĩ mĩtĩ tũtemaga na mũndũ agecira mũtĩ ũcio nĩ wathira, no rĩngĩ ta mũtĩ ndingĩheana example wa mũbaũ. Ũngĩrenga mũtĩ wa mũbaũ no ũtige, tiga mĩbaũ ĩno ya gũka ĩngĩ ya gatene. Mũtĩ ũcio no ũgũthundũka, no wone ta wa maĩ, ona no wone ta wahinyĩrĩrĩkĩka, no ũngĩũhe ihinda rĩa mweri ũmwe kana ĩrĩ ĩtogĩthundũkaga. Na ũgĩthundũkaga ũkĩrĩ na hinya makĩria, ũthundũkaga ũrĩ na ihonge nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrarĩ mbere, nĩ tondũ nĩ wĩhocetie na maĩ, nĩ wĩhocetie na handũ hena muoyo. Mwathani arogocwo. Kiugo gitũ kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli kuma chapter number 37 gũikũrũka ũguo twathomerwo nĩ rũgano rũheanĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, akauga ũrĩa Ngai amumĩrĩire. Na no wega nyambe ndĩmũhe background information ya mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, nĩ tondũ rĩtwa Ezekieli nĩ rĩtwa rĩna hinya mũno, nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania. Na no wega ndĩmũririkanie atĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo na rauga ya Kĩhibirania, o tiga ibuku rĩa Ezekieli rĩo rĩandĩkirwo na kĩruga kĩa Aramaic, no ibuku rĩothe rĩrĩ rĩkũrũ rĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania, na rĩo ibuku rĩerũ rĩkakĩandĩkwo na Kĩngiriki. Na rĩtwa Ezekieli nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania, na rĩo riugaga Ngai nĩwe hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Marĩtwa mothe marĩ ibuku rĩkũrũ nĩ marĩ ũrĩa makiugaga. Marĩtwa mothe mahũthĩkĩte manabii ma andũ othe mahũthĩkĩte maandĩko-inĩ nĩ marĩ ũrĩa moigaga. Andũ a Isiraeli matietaga andũ marĩtwa oro ũguo, metaga andũ marĩtwa kũringana na ũrĩa rĩtwa rĩrakĩmaanisha. Ona ithuĩ Agĩkũyũ, Bwana asifiwe, marĩtwa marĩa twetagwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo tiga thikũ ici tũyũkĩte gũkĩgaragarũrĩra nĩ marĩ na kĩhumo, nĩ marĩ na gĩtũmi kĩamo. Na koguo rĩtwa nĩ rĩtwa rĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno. Rĩtwa Ezekieli narĩo rĩkoiga Ngai nĩwe hinya wakwa, Ngai nĩwe ngũtũũrĩra, Ngai nĩwe mũndeithia. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli arĩ mũnabii na tũraga aragia ũhoro wa Ngai, ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro, ũhoro wa ũhonokanio na ũhoro wa ituĩro, that is to say hope, salvation and judgment. Aragia maũndũ macio matatũ na matungataga hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah. Na andũ arĩa mekĩte theology moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, ona mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah matungataga kĩhĩndĩ kĩmwe. Na angĩ makoiga atĩrĩrĩ ona nĩo maneanire kamũtĩ makĩnengerana. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah akĩnengera Ezekieli, Ezekieli akĩnengera Danieli. Ũguo maũndũ mao nĩkĩo wonaga nĩ marĩtio ũhoro wa ũnabii mũno, na ũnabii wao ũhutĩtie rũrĩrĩ rwa Yuda kana Isiraeli, ona ũgacoka ũkahutia andũ angĩ metagwo andũ a Babyloni. Praise the name of the Lord. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli atũmĩtwo arĩrie andũ metagwo a Babyloni. Na andũ a Babyloni marĩ ciana cia Isiraeli ũrĩa cioetwo na igatwarwo bũrũri wa ũkombo, bũrũri wa kũnyarirwo, bũrũri wa kũmenwo, ona bũrũri wa gũthĩnĩka, magĩkuo magĩtwarwo Babylon. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli wĩra wake mũnene warĩ wa kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, warĩ wa kũmomĩrĩria, warĩ wa kũmahe mwĩhoko. Ona akamera atĩrĩrĩ na inyuĩ nĩ mũkwendwo mwĩrire nĩgetha mwĩrira Ngai atuĩke wa kũmũruta ũkombo-inĩ. Na nĩkĩo ndamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah matungataga hamwe na Ezekieli, nĩ tondũ na message ya Jeremiah onayo yarĩ ũhoro ũcio. Na haha twathoma praise the name of the Lord. Na ndĩmũririkanie agĩtungata hĩndĩ yarĩ nditũ mũno, hĩndĩ ya ũkombo, hĩndĩ arageria kwarĩria andũ mathĩnĩkĩte, arageria kwarĩria andũ marĩ ũkombo-inĩ, arageria kwarĩria andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩgeria kũmomĩrĩria. Ona angĩ makamwĩta he was a preacher in the streets of Babylon.
atũraga thiaga kũrĩa Babyloni-inĩ kũrĩa street-inĩ abomagĩrĩria akĩmeraga inyuĩ mũngĩhera inyuĩ mũngĩtĩkia Ngai ona mũrĩrĩre Ngai amũhonokie no amũrute gũkũ no matware kũrĩa kũrĩ kwanyu uga kũrĩa kũrĩ kwanyu amatware kũrĩa kũrĩ kwao nĩ tondũ bũrũri wa Babyloni warĩ bũrũri wa gũthĩnĩka warĩ bũrũri wa kĩrĩro warĩ bũrũri wa kũnyũrũrio warĩ bũrũri monaga ngai cia ndũire igĩtungatwo monaga ũhoi wa mĩhianano monaga maũndũ mena magigi na koguo Ezekieli agĩtũra thiaga kũu amomagĩrĩria na amaheaga kiugo kĩa mwĩhoko no nĩ ameraga atĩrĩrĩ mũngĩtĩkĩra Ngai no ũhoro wa kũmũherera no amũrute gũkũ na amũcokie kũrĩa kũrĩ kwanyu no ngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya onake nĩ ameraga akamera atĩrĩrĩ thikũ 70 mĩaka 70 yathirarĩ no kamũruta gũkũ na amũcokie kũrĩa kũrĩ kwanyu makĩaria ciugo cia kũũmĩrĩria ciana cia Isiraeli Ezekieli akĩũmĩrĩria iria ciarĩ Babylon nake mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya akĩũmĩrĩria arĩa marĩ Juda no andĩkaga marũa akĩũmĩrĩria akanengera Baruk akamũnengera marũa atwarĩre ciana cia Jushi cia Babylon mathomerwo nĩgetha magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro anabii aciere makĩũmĩrĩria ciana cia Ngai na no wega ndĩmũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli harĩ anabii a Ngai nowe warĩ mũnabii na arĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩ mũnabii na arĩ mũthĩnjĩri Ngai that is to say that Ezekiel was a priest and he was a prophet of God ũguo nĩ kuuga ũngĩthoma chapter number 1 ona ũthome 2 nĩ ũkũigua nĩ athiaga mbere ya Ngai kũruta magongona nĩgetha Ngai aigue kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli mwathani arogocwo na tũgagĩthoma akagerera maũndũ maingĩ na tũkaria nginya maũndũ mamwe Ngai agĩtũma agerere ruo rũritũ nĩgetha aigue ruo rũrĩa Ngai aiguaga rĩrĩa andũ makwaga kũmwathĩkĩra ũndũ ũmwe ũngĩthoma Ezekieli 24 nĩ atĩ Ezekieli akĩrwo mũtumia wake nĩ agũkua na akĩrwo na tondũ wa gũkua ũndũ ũmwe atagwĩka ndũkae kũmũcakaya nĩgetha ũigue ruo rũrĩa njiguaga rĩrĩa ngona andũ makĩthiĩ na njĩra itarĩ ciakwa ona andũ makuma thĩinĩ wa njĩra ciakwa mũtumia wake agĩkua na ndaigana kũmũcakaya ũngĩthoma number 5 Ezekieli nake akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũkenjwo kĩongo na rwenji he shall be shaved with a sword akĩenjwo na rwenji ona akĩenjwo nginya nderu o ta ũrĩa mũkĩoya Isiraeli matiarĩ akwenjwo nderu ona matiarĩ akũrengarengwo njuĩrĩ oro ũguo agĩconorithio nĩ Ngai nĩgetha ona akĩone ruo rũrĩa Ngai ageragĩra nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli kwaga gwathĩka ũndũ wa gatatũ Ezekieli akĩrwo nĩ agũikara thikũ 390 days atakũrĩa ona atakũnyua one ruo rũrĩa Ngai nake arakĩgerera Ezekiel became a dramatic prophet ũguo nĩ kuuga akĩgererio maruo maingĩ ma Ngai ona akĩgererio mathĩnĩko maingĩ ma Ngai ona makĩria Ezekiel akĩgerera maũndũ marĩ maritũ na haha twathoma 37 nĩ roho wa Ngai woire Ezekiel na agĩtwarwo gĩtomboya-inĩ you know ndiĩ tũgũgĩta atĩa no nĩ tũgũgĩta gĩtuamba agĩtwarwo gĩtuamba is a valley agĩtwarwo thĩinĩ wa valley kũndũ gũtarĩ na mwĩhoko kũndũ gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ezekiel akĩoywo nĩ roho wa Ngai mwenyewe akĩmuoya na akĩmũtwara gĩtuamba-inĩ Ngai akĩmuonia na akĩmũria nĩkĩ ũkuona Ezekiel akiuga niĩ ndĩrona mahĩndĩ momũ mahĩndĩ matarĩ na muoyo mahĩndĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ndĩrona mahĩndĩ praise the Lord akiuga ndĩrona mahĩndĩ matiganĩirio nake Ngai akĩra Ezekiel
mahĩndĩ macio wona rĩ nĩ ũrona ta mangĩcoka muoyo. Ezekieli akĩrora rĩngĩ agĩcokeria Ngai na akĩmwĩra we wiki nowe ũĩ kana no macoke muoyo. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkũmarĩria, nĩ ngũkũhe hinya, nĩ ũkũmarĩria. You shall speak to them. You shall speak to them. Na nĩ makũgĩa muoyo. Ezekieli akĩheo hinya nĩ Ngai na akĩarĩria mahĩndĩ. Na rĩrĩa marĩirie maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, you know, nĩ gũprofesaire akĩaria kiugo kĩna muoyo, akĩaria kiugo kĩna muoyo, nake Ngai akĩtũma kiugo kĩu kĩhinge. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩkirie kwaria ũguo gũkĩgĩa na mũrurumo mũnene mũno, mahĩndĩ makĩanjia gũkĩra, mahĩndĩ makĩanjia gũkĩra. Na arĩa moĩ mahĩndĩ, arĩa metagwo pathologist, ona arĩa mastudĩte mũno ũhoro wa mahĩndĩ, ona arĩa maneka nginya postmortem, nĩ moĩ mahĩndĩ mena hinya wa kũreveal rũgano rwa mũndũ. Mahĩndĩ no marorwo ũguo na moneke agenda ya mũndũ ũyũ yarĩ ĩrĩkũ. Which gender was this? Was it a male? Was it a female? Ona nĩ maroragwo na makonania what caused the death of this. Nĩkĩ kĩarehire gĩkuũ kĩa ũyũ. Ona nĩ maroragwo na makoneka mũndũ ũyũ angĩkorwo akuĩte rĩ. Praise the name of the Lord. Ona mahĩndĩ nĩ maroragwo na makonania jinsi cia mũndũ ũyũ nĩ irĩkũ. Bones have the ability to reveal the genealogy, the genes of the human being. No Ngai ndamũririe maũndũ mau mothe, ndamũririe ng'ano, ona ndendire kũmenya mahĩndĩ maya ng'ano ciahanaga atĩa, ona makuĩte nĩkĩ, ona nĩ mathĩna marĩkũ monekete nĩgetha andũ aya makue. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mahĩndĩ magĩcoka muoyo, mahĩndĩ makĩarĩrio na makĩanjia kwĩyaka na kũgĩa na hinya. Kũgũrũ gũgĩetha kũgũrũ kũu kũngĩ, moko magĩetha moko mau mangĩ, ona cia mwĩrĩ cikĩiga. Praise the Lord. Kĩũndũ kĩnene gĩkĩrũgama mbere ya mũnabii, atarĩ ona ũguo akĩona mahĩndĩ marũgamĩte, akĩona the skulls, the skeletons, akĩona irũgamĩte mbere yake, nake akĩhũndũka kwĩ Ngai na akĩũria Ngai rĩu atĩa. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrokĩmarathĩra rĩngĩ nĩgetha magĩe na nyama, ona magĩe na muoyo, ona magĩe na hinya rĩngĩ. Nake mũnabii akĩratha rĩngĩ na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mahĩndĩ makĩanjia kũgĩa na hinya mwerũ, marĩa kũrĩa gũtarĩ nyama gũkĩiyũrwo nĩ nyama, kũrĩa gũtarĩ na hinya gũkĩgĩa na hinya, ona kũrĩa gũtarĩ na muscles, the muscles came back, the ligaments came back, na makĩhana ta makũgĩa muoyo. Na akĩoneka mamũndũ marũgamĩte mbere ya mũnabii, mamũndũ mbere ya mauma mahĩndĩ, macoka matuĩka skeletons, macoka matuĩka imũndũ ciũgamĩte no itirĩ na muoyo. Mũnabii akĩrora Ngai, akĩra roho wa Ngai, rĩu njĩke atĩa? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩmũikũrũkĩra na akĩrwo atĩrĩrĩ ũrokĩhoya huho ciume mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho, nacio ciũke na ciingĩre thĩinĩ wa andũ aya. Nake mũnabii akĩratha na akiuga huho nĩ ciume mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho, nacio huho igĩũka na ikĩingĩra thĩinĩ wa andũ arĩa, na andũ arĩa makĩgĩa na hinya mwerũ na makĩrũgama na makĩrora mũnabii na makĩmũhe smile. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkaga maũndũ manene rĩrĩa kĩrĩ wĩra-inĩ wakĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩriũkagia marĩa makuĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheaga hinya, ona nĩ kĩheaga nyama kũrĩa kũhana ta gũthirĩte.
Praise the Lord. Kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai. Kiumete kanua-inĩ ka Ngai. Nĩgĩcenjagia maũndũ. Nĩgĩcenjagia rũgano. Gũtiramakania kĩrĩa gĩatũmĩte mahĩndĩ matuĩke mahĩndĩ momũ. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa macemanirie na kiugo kia Ngai, rĩrĩa macemanirie na mũgambo kuma kanua-inĩ ka Ngai, maũndũ nĩ macenjirie. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa maũndũ monekaga ta matangĩcenjia, gĩtuamba-inĩ kũndũ gwakũrwo nĩ hinya, kũndũ gũtarĩ na mwĩhoko, kũndũ kwarĩ kũnyororie, gũkiuma mbũtũ nene ya ita. Praise the Lord. Hallelujah. Gũkiuma mbũtũ nene ya ita. Nake mũnabii akiuga, nĩ ndona andũ marũgamĩte mbere yakwa mahana mbũtũ nene ya ita. Praise the name of the Lord. Kaũndũ kau ũrona ta gathirĩte, kĩũndũ kĩu ũrona ta gĩathirire, Ngai nĩ wakĩhe muoyo rĩngĩ na no gĩũkĩre. No gĩũkĩre. Kĩrenda warie kiugo, kĩrenda warie kiugo, ũrerelease kiugo kĩmwe kuma kanua-inĩ ka Ngai na nĩ gĩkũrũgama. Mwathani arogocwo. Ũrerora ũkarigwo ndĩrauga atĩa, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai Ihibirania 4:12 igatwĩra kĩhana rũhiũ gĩkrengaga kwĩrĩ. Praise the Lord. Gĩkagayania thakame na nyama na mahĩndĩ, kĩna hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nĩgĩcenjagia maũndũ, nĩgĩcenjagia maũndũ. Rũgano nĩ rũcenjagia, mũtũrĩre nĩ ũcenjagia, handũ ũkinyĩte ona hakaga kĩrĩgĩrĩro. Kiugo kĩa Ngai no gĩcenjie. Kiugo kĩmwe njũkĩte kũmwĩra, kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩgũcenjerie. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩkũgarũrĩre. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩcenjie rũgano. Mwathani arogocwo. Rĩmwe Jesu agĩthiĩ na mbere na wĩra wake, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Andũ magĩũka mbere yake, magĩteng'era mũno mbere yake, na thutha moneka nĩ makuĩte mũndũ ũtonaga, na magĩteng'era magũrũ-inĩ ma Jesu na makĩmwĩra, Jesu nĩ twakũrehera ũyũ, nĩ tũiguĩte ũrĩa wĩkaga, ona ngumo yaku nĩ tũkinyĩrĩte, no nĩ twakũhoya Ngai ũrokĩmũhutia, ũrokĩmũhutia maitho, ũroringa kĩama, ũrweka ũndũ mwerũ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Nake Jesu amarora ũguo akĩmaiguĩra tha, akĩoya mwanake ũcio akĩmũnyita na guoko na akiuma nja. Andũ makĩrigwo Jesu athiĩ nako. Jesu agĩthiĩ nake haraihu mũno, na athiĩ nake haraihu mũno, akĩmũrora akĩmũtuĩra mata. He spit unto him. Marĩ o ikierĩ akĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkuona? Nake mwanake agĩcokia akiuga, ndĩrona andũ mahana ta mĩtĩ. Jesu akĩmũtuĩra rĩngĩ na akĩmũhutia. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kumania hau mwanake ũcio agĩcoka kuona rĩngĩ na akĩgĩa na hinya mwerũ. Na Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu gĩthiĩ na ndũgacoke itũũra-inĩ, inũka na ndũgacoke itũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Jesu akĩmũninĩra gĩtangĩko gĩake, Jesu akĩmũninĩra ihoru rĩake, na akĩmũninĩra kwaga kuona gwake. Andũ aya nĩ mamũteithĩtie, ona andũ aya nĩ manyitĩrĩire mwanake ũcio mũno, no ũndũ matangĩekire matiangĩamũteithirie kuona. Andũ no makwende, andũ no makũnyitĩrĩre, ona ciana ciaku no ikũnyite, ona no ũnyitwo nĩ thoguo na mamiguo, ona no makĩkũnyitĩrĩre,
no njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrenda matingĩgũteithia no nĩ harĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Jesu Kristo ũtarĩ rũruka ũtarĩ mbarĩ ũtarĩ no nĩ atwendete na wendo wake wothe agĩkua mũtharabai-inĩ akĩnyarirwo agĩthĩnĩka agĩconorithio ona kĩagithio kĩene ona kĩagithio bata nĩgetha we ũkegwatĩra mwathani arogocwo ũcio etagwo Jesu Kristo harĩ andũ magũtiga anake mamũtigire magũrũ-inĩ ma Jesu no nake Jesu akĩmuoya na agĩtwarana nake mwathani arogocwo nĩ harĩ mũrata ũmwe ũkĩrĩte arata othe nake etagwo Jesu Kristo akũnyita guoko ũguo ndagakũrekia akũnyita guoko ũguo nĩagũtwarana nawe agũtiga wona agũtiga wegwatĩra agũtiga wahona praise the Lord agũtiga ngoro yaku yarathimwo agũtiga ihoru ria ngoro yaku rĩaitĩka thĩ ta nguo ndembũku agũtiga kĩrĩro kĩa ngoro yaku kĩa mĩaka mĩingĩ kĩoma na kĩũme biũ agũtiga mũtũrĩre waku wagĩa na muoyo Jesu Kristo ndagũtiganĩria agũkũnyita ona agũtware na atige wagĩa na muoyo ona atige wagĩa na hinya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtiramakania gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ ona gũtiramakania rũgano rũrĩa wĩna ruo rũngĩheanwo rũrĩa rwatũmire ũgakorwo wĩ gĩtuamba-inĩ gũtirĩ rũgano Jesu arenda kũigua Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ ũka na gũkũ mũndũ wakwa ũka mwendwa ũka nguhĩrĩria nĩngũgũcokeria riri wa mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu I will give you back the glory of the past and make your story forget in Jesus' name. Praise the Lord. Thera tũrĩkie no nĩ ngwenda kũgweta maũndũ matatũ kana mana kana matano nĩgetha tũrĩkie. Wa mbere gũtiramakania marĩ ogereire no ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ tiga gũteanĩria. Don't despair. Praise the Lord. Amen. Don't despair. No korwo nĩ wakinyire magũrũ-inĩ ma Jesu. No Jesu ndakũnyitĩte guoko. Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ warehirwo kanitha no gĩka ũhiki. Nĩ warehirwo kanitha no gĩbatithio. Ona ũkĩingĩra gĩkundi kĩrĩa waingĩrire. No Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, don't despair. Let me hold your hand. Nĩngũkũnyita guoko. Na rĩrĩa wanyitwo guoko nĩ Ngai, na atwarana nawe gathabarĩ. Akweheria kĩrĩndĩ-inĩ. Nĩ akoragwo akũrutĩte wĩra. Bwana asifiwe. Ngai arotweheria kĩrĩndĩ-inĩ. Rĩrĩa ũrĩ kĩrĩndĩ-inĩ maũndũ monekaga ta marĩ o mega, no ti mega. Ngoro yaku ndĩngĩhonera kĩrĩndĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arenda ume kĩrĩndĩ-inĩ. Ũmũnyite guoko atwarane hamwe nawe. God wants to remove you from the clouds. Arenda gũkweheria kĩrĩndĩ-inĩ, akũnyite guoko atwarane hamwe nawe. Kĩrĩndĩ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ morĩire kĩrĩndĩ-inĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa wĩ kĩrĩndĩ-inĩ ndũngĩhota kwĩona wĩna Jesu. No rĩrĩa ũgũtwarana na Jesu, ũthiĩ gatĩna na Jesu, athiĩ agĩkwaragĩria, athiĩ agĩkũmagĩrĩria, akũnyite guoko, nĩ arĩkũhutia maitho na nĩ ũrĩona rĩngĩ. Kĩrĩndĩ-inĩ ũrĩkuo nĩ andũ marĩkũrehe magũkinyie haha no matirĩkũninĩra kwaga kuona gwaku. No Jesu wa ndũgũ, Jesu mũrata wa hakuhĩ no akũninĩre nyota ũcio, no akũninĩre nginya kwaga kuona wauma kĩrĩndĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Don't despair. Tiga kũteanĩria. Jesu nĩ agũkũnyita na nĩ agũtwarana hamwe nake. Praise the Lord. Tiga gũkua ngoro. Don't give up. Tiga gũkua ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel prophesied rita rĩa mbere mahĩndĩ makĩnyitana. Agĩprophesy rita rĩa kerĩ
mahĩndĩ makĩgĩa na hinya, no rita rĩa gatatũ makĩgĩa na muoyo. Nĩ kũrĩ wĩra Ngai agũkũrutĩra. Tokorwo thaa ici Ngai arenda ũgĩe na hinya, no nĩ aroka gũgwĩkĩra muoyo. Mwathani arogocwo. Tiga gũkua ngoro, tiga gũkua ngoro. Mwathani arogocwo. Hau ũrĩ tiho ũrarĩira, na tiho gakorwo rũciũ. Ngai nĩ agwĩka kĩũndũ na gĩgũikie mbere ta mũini wa rwĩmbo. Ngai nĩ agwĩka kĩũndũ. Ngai nĩ agwĩka kĩũndũ. Tiga gũkua ngoro. Ngai nĩ agũkũgiria maithori. Ngai nĩ agũkũmĩrĩria. Tũragerera ihinda rĩrarĩ iritũ mũno. Andũ no mũkayo, biacara no gũcoka thĩ, andũ mĩcara no kũrengwo, wĩra no gũthire teno. Mwathani arakwĩra tiga gũkua ngoro. Wahingire biacara, tiga gũkua ngoro, no kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwathani arogocwo. Horo wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, tigana na roho wa kwĩmena. Kũrĩ roho mũru mũno wananyita Kristiano. Roho wa kũmenwo nawe ũkemena. You know, people mocks you, nawe ũkemena. Andũ makona to ũtarĩ, nawe ũkeona ndũrĩ. Andũ magakuona ũrĩa makuonaga, nawe ũkanjia kwĩona ũguo. You know, it is called grasshopper mentality. Ĩrĩa ĩtũmaga andũ makuone. You know, nawe ũkehũthia, ũgetuora ũguo. And the enemy fights with our mind. Shaitani arũaga na meciria maitũ. No ũrĩa twĩciragia ũhoro wĩgiĩ success itũ, icio nocio the weapons the enemy use. Shaitani ahũthagĩra maũndũ macio gũtũhũra. Akahũthĩra doubts iria twĩ nacio, akahũthĩra gũthangania kũrĩa twĩ nakuo. Wajia kwĩona to tangĩhota, Shaitani okaga kũhunjĩria agakwĩra nĩ ma ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Aturenda kũhingũra wĩra ũrĩkũ? Ndũngĩhota. Ndũnona mawĩra mahingĩtwo. Agakũhunjĩria. Aturenda kũruta kĩ? Ũrute rwĩmbo. Ono wamenya andũ matithikagĩria nyĩmbo. Agakũhunjĩria. Ũkanjia nginya kũdespair. Wambia kwanjia gwĩka kaũndũ, Shaitani agakũhunjĩria. No rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa wa program meciria maku atĩ no ũhote, nĩ kũhotekekaga. Nĩ tondũ Ngai ndarĩ ahotwo. Na rĩrĩa wekĩra meciria nĩ ũkũhota, gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũma wage kũhota. Mwathani arogocwo. Rekei twage kwĩmena. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega no agoka kũũtiriha. Hatirĩ na bata wa kũũrwo nĩ hinya, na hatirĩ bata wa kwĩmena. Ũhoro wa kana wa gatano nĩ ũhoro wa kweheria nganja. Kweheria nganja. Nganja cianatũma Jesũ atũhutie maitho na twage kuona. Nĩ tondũ wa nganja. Nganja cianatũma Jesũ atũrathime no tũgaikara ta mũtũrĩre wa ira. Nganja cianatũma Jesũ atũhonokie no tũgaikara ta andũ matũraga nduma-inĩ. Nganja cianatũma Ngai akũrathime no ũkeyona ta ũrĩa ũrarĩira. Nganja. Na kwaga gwĩtĩkia kũrĩaga nganja. How do I put it? Fear. Kwaga gwĩtĩkia. I mean, lack of faith. Kwaga gwĩtĩkia nĩ mũgarũ wa gwĩtigĩra. Na gwĩtigĩra nakuo kũrĩaga nganja. Gwĩtigĩra, kwaga gwĩtĩkia. Na mahĩtia marĩa manene ma Mũkristiano, it is lack of faith. Kwaga gwĩtĩkia nĩmo mahĩtia marĩa manene ma Mũkristiano. Tondũ rĩrĩ, ũkristiano witũ rĩ ũmbĩtwo thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Praise the Lord. Na ngĩrĩkia nĩ ũhoro wa ũgũta. Jesũ arenda gũkũnyita guoko, no ndarenda wĩgucie. Arenda ũtwarane na Jesũ. Mwathani arogocwo. Rĩmwe kĩrĩa kĩananina akristiano aingĩ nĩ ũgũta. Ngai agakũhe the weapon of prayer. Agakũhe ũhoro wa kũhoya. No ũgakĩgĩa na ũgũta mũingĩ. Ngai agakwĩra ũkĩre, ũthiĩ ũkahoe. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthira. Ngai agakwĩra ũkĩre, ũthiĩ kanitha. Ngai agakwĩra ũkĩre, ũthiĩ ngwatanĩro. Ngai agakwĩra no ngoro yaku tondũ ĩna ũgũta, ũgũta ũgatũra ũgũkũrĩaga. Na kĩrĩa ngoma ahũthagĩra ũgũta wa kwaga kwaria. This is a weapon that Jesus gave us. Nĩ atũheire ũhotani thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ. Ciugo iria tũrĩaragia nĩ irĩhingaga. We can speak to every situation. No twarĩrie kĩũndũ
na gĩtuĩke gĩa kũgĩa thĩinĩ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. No shaitani anarehe ũhoro wa ũgũta, ũkona mũndũ ndarenda kũhoya, mũndũ ndarenda kwaria, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũgarũre maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩmarĩria. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩtwo Ezekieli erirwo arĩria mahĩndĩ. Prophesy to your bones. Prophesy to these bones. Na magĩcoka muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai arakwarĩria? Arakwĩra makũhihinyĩte mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ ndũmarĩirie. Ũrokĩmarĩria. Rekei tũrũgame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tusimame katika jina la Yesu. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩkĩra Ngai. Ona gũtirĩ kĩũndũ kĩnene Ngai atangĩhota gũcenjia. Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe. Marĩa mothe tũngĩtĩkia, marĩa mothe tũngĩmwĩhokera. Gũtirĩ ũndũ Jesũ atangĩhota. Ona kũrĩ rwĩmbo tũinaga na tũtikũrũina nĩ ũndũ wa mahinda atĩ no ahote gwĩka makĩria ma ũrĩa tũngĩciria, ona gwĩka makĩria ya ũrĩa tũngĩtarania. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai no ahote na gũtirĩ ũndũ mũritũ atangĩhota. Ngai nĩ aracokanĩrĩria marĩa mairwo nĩkĩ, ona iria ciothe ciorire Ngai nĩ aracokanĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda tũhoe na tũkĩhoya rĩ, hihi wĩ hau na nĩ ũraigua kũrĩ kĩndũ Ngai arakwatha agakwĩra arĩria. Hihi kũrĩ situation thĩinĩ wa mũtũrĩre waku yacenjirie, kũrĩ maũndũ marĩ mega na thaa ici nĩ mathũkire, kũrĩ gĩkeno warĩ nakĩo na nĩ kĩorire, na Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, arĩria kĩũndũ gĩkĩ, kĩarĩrie. Ũrenda tũkĩarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ macenjie, na kĩrĩa gĩtakwarĩrio rĩ, Jesũ ena hinya wa gũkĩhutia. Kũrĩ mbo tugaga tũkaina hutia rĩa kerĩ Mwathani. Ndige kuona marundurundu Ngai. Twĩre Mwathani kĩrĩa tũraremwo nĩ kwarĩria rĩ, no nĩ tũhete hinya rĩ, Mwathani ũrokĩhutia. Jesũ arakwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ mwarĩ mpendwa katika Bwana, nataka nikaguza maisha yako. No hutie. Ririkana mwanake ũyũ eheririo kĩrĩndĩ-inĩ nĩ Jesũ. Jesũ akĩmweheria kĩrĩndĩ-inĩ na agĩtwarana nake na harĩa marĩ na Jesũ marĩ o aikierĩ, hau nĩho Jesũ amũhutĩirie na akĩmwĩra ndũkacoke kĩrĩndĩ-inĩ. Jesũ arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakũhutia ndũgacoke kĩrĩndĩ-inĩ. Kĩrĩndĩ-inĩ nĩ gĩkũmeria ũira, kĩrĩndĩ-inĩ nĩ gĩgũtũma ũthanganie, kĩrĩndĩ-inĩ nĩ gĩkwanjia kũũria ciũria, nĩkĩ atanakũhutĩria haha. Kĩrĩndĩ-inĩ nĩ gĩgũgwĩkĩra nganja, nĩ gĩgũtũma wone ta atarĩ Jesũ wa kũhutia. Kĩrĩndĩ-inĩ nĩ gĩgũkũrehera mathĩna maingĩ. Ehera kĩrĩndĩ-inĩ. Jesũ arakwĩra nĩ agũkũhutia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nataka tuombe katika jina la Yesu, na sitaki kutumia wakati zaidi ya hiyo. Nataka kama wajihisi ya kwamba Bwana amenena na moyo wako, na pia ungetaka Mungu akakuguza katika maisha yako, no wende Jesũ ahutie ngoro yaku, no wende Jesũ umuorotere kĩrĩa ũngĩenda ahutie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We are in a new dispensation. Tũrĩ thĩinĩ wa ituĩka rĩngĩ rĩerũ. Wĩre Mwathani, ituĩka rĩrĩ rĩerũ tũraingĩra rĩ, na tũraingĩrire ta bũrũri rĩ, Mwathani ndahoya ĩno ĩrĩ Sunday itũ ya mbere rĩ, Mwathani twahoya mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira, mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira, ona mĩaka ĩtano ĩgĩthira, Mwathani rĩ, ũkorwo tũhutĩirie. Ihinda rĩrĩ Mwathani twarega ruo rwa mĩaka ĩtano, nĩ twahoya Mwathani tũhutĩrie, no tũhutĩrie, ona tũteithie kwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inua mkono katika jina la Yesu na ili tukaomba pamoja katika jina la Yesu. Haleluya. Asante kwa wale wanainua kwa imani. Funga macho, inua. Siwaambii watokee hapa mbele, maana Yesu anawatazama. Mahali mliko Yesu anawatazama katika jina la Yesu. Jesũ nĩ araona ngoro yaku. Jesũ nĩ arona kĩrĩa wĩrirĩirie. Nĩ kaba kwĩrirĩria Jesũ, nĩ kaba kwĩrirĩria Mwathani. Jesũ nĩ agũcũthĩrĩirie. Nĩ ma nĩ agũkuohorera, nĩ agũkuohorera kĩu ũkoretwo kĩng'ang'ana nakĩo mĩaka ĩtano rĩ, Jesũ nĩ arakuohorera. Thank you nĩ moko mau moetwo. Ĩra Jesũ kĩgwete maitho-inĩ make. Ĩra Mwathani nĩ tuoka, nĩ ndoka Mwathani, hutĩria. Ĩra Jesũ akũhutĩrie, ĩra Jesũ akũhutĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwarĩrie akũhutĩrie, mwarĩrie akũhutĩrie. Jesus, touch us Lord, touch the situation, touch
Touch our jobs, our Lord. Mwathani, hutia mawera ma andu aku, hutia ihiko cia andu aku Ngai, hutia ciana cia andu aku Ngai. Mwathani, tuoete moko maitu ni tondu ni hindi irathire ma university. Ithe witu tuhutirie ciana citu ire kou ire thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhutirie project ithe witu tweneana na kuri we Mwathani. Twagucokeria ngatho tondu we no hutie Mwathani, marundurundu matige kuoneka Mwathani. Rimwe twanathie bara tukona marundurundu ona mbere kaga kuoneka wega, no Jesu anatuonia ati twi hamwe nawe ni tugutoria. Ithe witu tuoete moko maitu ona tukaroria ngoro citu na kuri we nigetha Ngai utuike wa gutuhutiria, nigetha Ngai utuhe hinya mweru rucini rwa umuthi ate kuria tustragorite miaka 5 ona kuria mawira maitu magete kurugama, ona kuria twana heo threats na marua ate no tufutwo wira ungicoka thi, ona Mwathani projects citu ikaga kurugama, ona Mwathani kundu twaneka biashara tukaga kurihwo. Ithe witu twahoya andu aya aku Ngai mahutirie mawira mao, mahutirie ciana ciao Ngai, kiria kianatuma mage gukoma toro ona morwo ni toro tuko Ngai, mahutirie ithe witu wa kirikaniro. Ithe witu magerie maithori Mwathani, mehererie kinyaririko, mehererie giconoko Mwathani, mehererie guoya, mehererie Mwathani matarania, no tuike wa kumahe thayo, utuike wa kumahe thayo na riri mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagigukumia na ni twakwambararia na ni twetikia ni waturathima naguo Mwathani roho wa guturirikania ati turi uria twatarie ni twaregana naguo, roho wa gutwenderia nginya guturirikania guoya ona gutwikira nganja ati niki giatuma Jesu aturute haha agaturingire kiama na kou, agatuhe roho wa gutuma tuone ta atari guo ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ona roho wa gucoka kuria twaumite ni twaregana naguo. Toiga Mwathani roho wa kirindi twehererie, roho wa kirindi Mwathani twehererie Ngai, twikire roho waku Mwathani, roho wa gutuma twiigue na twiigue mahinda mari mothe thiini wake Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani amurathime na amwike wega, ona Mwathani amutuge na utugi wake. Amen. Thank you so much, John. Tumuhorere ruhi rungi rwega. Thengio muno ni kiugo kiu watuhunjiria. Ngai arokurathima na gutongoragie hindi ciothe, na nithu tutiri arathime ni tumwira abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Thank you so much. Ngai akurathime na wagicoka poya kana mubatha ugithie na ngethi citu. Amen. Ni twakinya muthia wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi, tukurugama tuine number 483, the first stanza in the chorus, niguo tuge kirathimo. Ojara hore Mwathani, ojara hore, jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojara hore Mwathani, ojara hore, jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Thayo
mwathani to Jesu Kristo Nitwakinya muthia wa githomo gitu kia muthenya umuthi ni ngumutongoragia njitagwo Karo wa Githara na ndi muhonoku na ngenda Jesu ni undu wa uria ahonokirie ndiri o munini. Ngai amurathime mugie na kiumia kiega kina kirathimo amutongoragie na koragwo mbere yanyu o hindi-ini ciothe. Praise and worship as we go back to the vestry.